Ngatho muno nĩ ũndũ wa gũcoka itanagĩkuonia maũndũ marĩa maronekana mahana gũkorwo makĩinainia ceceni ya Inooro. Seneta wa Kiambu Karungo Wathang'wa na seneta wa Nyandarua Kaba Methu nĩ macerera mũrũ wa nyina na retired Prime Minister late Raila Odinga nĩwe Oburu Odinga mũciĩ gwake, arĩa othe makĩrĩ mashabik a former Deputy President Rigathi wa Gachagua magĩtigwo na ciũria nyingĩ kuona rita o rĩngĩ Gachagua ndanagĩkorwo agĩcerera family ĩno thengia wa gũgĩtuĩka ararĩ na matanya macio nĩguo gũkorwo akĩũmĩrĩria family nĩ kũrwo nĩ late Prime Minister Raila Odinga. Senator Methu akiuga macerire mũciĩ kwa mũrũ wa nyina na late Raila Odinga kũmũkenerera nĩ ũndũ wa kũiyũkia ũtongoria wa kĩama kĩa ODM hamwe na kũmũmĩrĩria nĩ ũndũ wa kũrwo nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini. Nake Simon Kibe thutha wa gũgĩkorwo aikĩtio nja nĩ ceceni ya Inooro kuma tabarĩra iria akĩrehaga na ũmemerekia wake, nĩonekana ta arenda gũkorwo akĩinainia ceceni ĩyo kũrĩa angĩkorwo akiuga atĩ nĩ akũrugũria ceceni njerũ ya TV ĩrĩa aramĩta Jamba TV, akiuga akamĩrugũria Friday yũkĩte ya tarĩki 31st. Kibe arauga tabarĩra iria ciothe arehaga ceceni-inĩ wa Inooro rĩu irĩkinyagĩra mwĩroreri kũgerera ceceni ĩno arakĩenda kũrugũria ya Jamba TV. Kibe arauga nĩanjĩtie thabarĩ njerũ ya ũmemerekia mĩeri mĩnini thutha wa gũbutwo nĩ Inooro TV. Rĩu akiuga after gũkorwo amathĩte following nene mũno kũgerera YouTube nĩ agũkorwo akĩrugũria ceceni yake njerũ ya TV ĩrĩa rĩrehaga tabarĩra ici ciothe agĩkorwo akĩgweta o iria akĩrehaga kũrĩa kwa Inooro TV, na agakorwo akiuga atĩ thabarĩ ĩno ena mwĩhoko mũnene atĩ nĩ agũgĩkorwo akĩgarũra ũmemerekia na gũkorwo akĩnyitĩrĩra andũ makĩria arĩa manamuonia support thabarĩ-inĩ yake ya ũmemerekia. Tũkamwendithĩria maũndũ mothe mega thabarĩ-inĩ ĩno njerũ akĩanjia. Make sure nĩ ũratana on your notification ũkahihinya gakengere kau nĩguo hingo ciothe twa post video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Tũcemanie na wa next one.